Thegio muno makiria turathie na mbere na kuraniria na mheshimiwa Deputy Governor Peter Ndambiri wakaida tuli thiini wa Kirinyaga niguo gwiko tugithurima maundu mega maria makoretwo magikwo ni atongoria aya maundu ma magegania maria makoretwo makirorwo iguru ni muingi kuma county iria ingi twathie mbere na kuraniria nake tukimenye maundu matiganite megi county ya Kirinyaga orondo mwe na maundu maria mathi na mbere thiini wa bururi wa Kenya. Mheshimiwa ni gukoretwo na maundu matiganite megie ngucanio cia migunda gatagati ga kaunti ya Kirinyaga na Embu. Maundu maya nduika ni mathirite no ko ni mathirite muthite na bena tena kugana namo. Well, maundu ma migunda matithirite niguo tondu ni maundu twitaga historical. Sure. Na ungirora thiini wa Kenya migunda kana counties kana districts cia haivagwo na njui kana cia gayanagio ni njui niguo na riu ngirora rũĩ rwa Thagana uguo rũikũrũkĩte na rũĩ rwa Rupingazi niguo kuma Mount Kenya ũrĩa rũikũrũkĩte igacoka ikanyitanĩra kĩanda ĩyo nĩyo yarĩ the former Kirinyaga district. Okay. But in between nĩ ũndũ wa siasa ciokire hĩndĩ ya KANU niguo pati ĩmwe ya Mwea nĩ yahaithirwo igitwaro mwena wa mbere na migunda yo ndire yakorwo ihanirwo title niguo na rĩrĩa tũraingĩrire thĩinĩ wa gũtungata mũingĩ wa Kirinyaga niguo twakorire kwĩna cira ũrathiĩ na mbere wĩ magoti-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda ĩyo. Okay. Na thutha wa gũkigeria gũkĩnyitĩrĩra tũthiĩ na mbere tũrakorire gũtiarĩ mĩbango mĩega gũtiarĩ na mĩaranĩrio mĩega in favor ya Kirinyaga tondu initially mĩgũnda ũcio kana gĩthaka kĩu kĩarĩ gĩa kaunti ya Kirinyaga. Okay. Na nĩkĩo ndaheana boundaries ũrĩa ciagayanagio na njũĩ rĩu nĩ marũgĩte njũĩ ona gwĩ kũndũ kũmwe kũhaithĩtwo gaka nĩ gataũni ũkona nĩ gacokio gategi gakarĩ gacokio mwena wa Embu tondu maundu macio mekĩkaga time ya mũndũ gwĩtwo Jeremia Nyaga rĩrĩa arĩ minister wa Ngirigaca. Okay. Na arĩ powerful. Na moral history nĩ atĩ Kirinyaga tene ndĩakoragwo ho mbere twathagwo nĩ andũ a Nyeri Central Kenya ĩgĩcokio mwena wa Embu nginya finally rĩu Kirinyaga nayo ĩkiuga nĩ kwenda kwĩrũgamĩrĩra as a district. Nĩkĩo ona even square kilometers nĩ nini mũno. It's only 1,400 square kilometers. Very small. Ngenda kuga nĩ tũraranĩria na county ya Embu. Okay. Nĩ gũkoretwo na intervention ya His Excellency the Deputy President. Okay. Na ona intervention iho I want to credit CS Matiang'i. Okay. Tondu rĩrĩa andũ mokanĩrĩire makĩanjia kũrũa nĩ ũndũ wa mĩgũnda Matiang'i nĩ ekĩrire kabi na akĩgũkĩria ceasefire na gũgĩtuĩka andũ matikambe kũingĩra gĩthaka kĩu nginya andũ maranĩrie. Na rĩrĩa His Excellency Deputy President arokĩte Embu araririo wega mũno arauga atĩrĩrĩ mĩgũnda yothe nĩ ya Kenya. Twĩ Kenya. Sure. Andũ a gavana wa Kirinyaga na gavana wa Embu na athuri a Embu na athuri a Kirinyaga tũikare thĩ twaranĩrie tondu ona ingĩthiĩ kwaria makĩria no njuge thĩinĩ wa county ya Kirinyaga our provincial headquarters yarĩ Nyeri koguo na level 5 hospital yarĩ ya Nyeri na rĩu twĩ gũkũ Nyeri nĩ kũraihu koguo the next provincial headquarter yarĩ Embu. Ona andũ maumaga gũkũ magĩthiĩ thibitarĩ kana shopping ĩrĩa ũrenda gwĩka shopping nene tũrekaga iga rĩu gũgĩcenjetie kidogo. In other words andũ a Embu na andũ a Kirinyaga tũtũrĩte ta mũndũ na mũrũ wa nyina. Koguo ndĩrenda kuoya sentiment twaranĩria andũ a Embu na andũ a Kirinyaga tũgĩe solution o ta ũrĩa tũtũranĩtie na. Good. Mheshimiwa ukoretwo ũtongoria-inĩ wa kahinda ka mwaka ũmwe na rĩu tũtigarĩtie mĩaka ĩngĩ ĩna nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrona ũgũkorwo ũgĩka nginagia hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022? Torĩa ngwĩrire hau kabere ngwĩrire twĩna kĩoneki kĩa mĩaka tiĩna mĩaka 15 na ndakwĩra twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo planning kĩrĩa gĩtũmaga
njokerie ngavana wakwa ngatho tondu ni atwonirie mbere ya wambe nyumba muthingi karathi umicore na kara umenye urekona nona igukorwo ya ngoroba planning already ni tuplanite maundu makirenya na nikio twina vision 2032 kau murona ni kaundu kanini ona titirario horo wa miaka ina turario horo wa miaka 15 riu tungira uga vision ni turi ya miaka 15 ri ihuthiritwo mwaka ucio we have 14 more years cia kurutira muingi wa Kirinyaga wira na kuringana na our blueprint no igwa ndakwira we want moya gukorwo a green city indirira twika green tondu turenda produce yothe rimaga moya igathie industry ikahandwo value kuria industrial park tutire turaka industrial park murimi wa moya ndari arona maciaro mariko macio aya tungithie Kirinyaga Central ni hindi turamba the 6-story building it will take us to take another maybe 2 years nigetha turike ngoroba ithathatu aya turari horo wa gicugu damu ni hindi irenjo golf course tutire turachi ona guthigwa gwaka the 5-star hotel tutire turona mugunda uriku no we thiini wa kioneki riu no ona twina wira wa kuruta in every sub county kana every constituency mawira maria tubangite makurutira andu a Kirinyaga one ni turenda mundu wothe wa Kirinyaga akare maisha maria twitaga dignified life all citizens ya Kirinyaga live a dignified life kana muikarire wa umundu either we murimi either we mubiashara either uthiaga na bunda na nikio turekirira muno kindu tugwita health in line na whatever the president is doing turamete universal health coverage turenda mundu wothe either ni murimi wa kahua kana ni wa mucere kana ni wa mashani akagia value for his money na netwetuite na tugetua na it is within our hearts ngoro-ini citu tucenjie meikarire na income ya muikari wa Kirinyaga koguo twina vision kioneki kinene kuri miaka ina good mheshimiwa ekioria igikenda wikuria mwaka wa 2022 rĩngĩ na rĩngĩ no gĩkende ũkĩre mwĩroreri wĩna matanya marĩkũ rĩngĩ tũkiuga rĩngĩ no ũkende gũkorwo ũkĩrũgama gĩturwa kĩa president na tũtikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũbangĩte niguo na mũtiagĩrĩirwo nĩ kũmenya tondu rĩrĩ right now turamenya ũteti by the way wambĩrĩirie tene thaici nĩ wambĩrĩirie aya angĩ mauga niĩ nĩ ikarũgama gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ wendio kĩoneki gĩaku right now focus yakwa nĩ kũrutĩra andũ ma Kirinyaga wĩra nĩguo nĩ ndĩraigua andũ makĩgucania kũrĩa mũno in fact let me get honest thĩinĩ wa Central Kenya nĩ tũrahoya ithuĩ aikari a Kirinyaga nĩguo His Excellency William Ruto agathura ngavana wa igũrũ atuĩke running mate wake rĩu nĩ ihoya rĩanyu rĩu nĩ ihoya na ihoya tiri ũru nĩguo na very reasons iratũma tuge ũguo niĩ ta niĩ one ngavana wa igũrũ nĩ mũtumia nĩguo koguo thĩinĩ wa gender parity no akorwo arĩ suited gũtuĩka nĩ mũtongoria wa bũrũri number 2 ngavana wa igũrũ kuma ũrĩa arĩ ministry-inĩ ya devolution na mbere ĩyo nĩ arĩ kwa World Bank agacoka goka treasury then minister then agoka agatuĩka ngavana ũngĩrora consistency ya kũrĩa akoragwo atigaga a change she makes a mark no ngorie although I'm on camera siwezi ziarange hata kuigwa ũru lakini let me say nĩ moiguaga muvumo ũrĩa warĩ kuo ũrĩa wa igũrũ warĩ minister rũhonge-inĩ rwa NYS nĩ mwamonaga wĩra ũrĩa marutaga in other words nĩ abiragwo nĩ mwaiguaga kwĩra ũrarutwo nĩ ministry ya devolution NYS was just part arĩ anga na department ikũmi na kĩndũ na kũrĩa guothe athiaga nĩ waiguaga kwĩna mũrurumo
kwino ndo rekeka ni kuonania mundu ucio ena meciria ena kiongo kiega ena idea ingiteithia bururi nima mheshimiwa hena mheshimiwa fulani ndiretete studio ni citu na turakorwo tukianiria tukiorania atiriri 2022 wakaida gati muge kuyo kana mundu wa central koretwo kiyumiria ajira muratari uriku ugikorwo ukithinga ithenya riria ukorwo ari deputy governor na arajira anwa iguru deputy president arajira anwa iguru ho kaundu gaka ona ni urakona kaundu gaka nikagirire riu ri ndirenda tuoya anwa iguru ota ekuheo gitini undu ni mutumia niguo ingenda tumurore gitigi kia araheo ri aroro na ability capability yake ya kumove Kenya from one level to another. Not just because he's a woman, but we neonanetie atiangenyitiriro nekuruta Kenya from one step from one glory to another. One kuringana wiro ria arutire wake nikiona inyumuroka Kirinyaga nikio murauga Kirinyaga ni ravuma tondu aria hutia na moko make ali hatheremete athiaga hagirite wanyita niguo riu tungiuga uguo ri you have an example na wira uria turaruta niguo ndawona ndio ni wira mwega muno makiria na negirigite gukorwo akinegerwo gituwa giki tindauga no ni gukiringana muingi uri uragithina wira riu angikiheo ri riu tuthikire hau thutha riu akinegerwo ri akinengerwo nawe ri mwicio nayo uri hakuina handu hau dikire hakuina hau but right now focus itu twina gavana wa iguru nigutwarithia Kirinyaga na mbere niguo muingi wa Kenya ungikona ni turaruta wira mwega ri na makiria central Kenya ri mundu unginyitirira ruriri na tuthereme tuthie na mbere niguo thiini wa mathabu mandu aria maratanyo ri gwiciria wa iguru mbere ni horo wa ma neo ni miario ya munini wa gavana wa county ya Kirinyaga Peter Ndambiri niwe tulikire nake thiini wa tafariro ya gikuyu gwathereruka mheshimiwa ungumania ni ukoretwo uri kuo bururi-ini wa Kenya yu kana nirona mutongoria wa bururi hurumwe wa Kenya ni athiite wega hari bara ya ukorwo akirona ungumania gwa kahinda gaka indeed ngenda kwamba gucokeria mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho muno niguo tondu arugamite imara ni turona big hands makenyitwo magaya na korono anyitwo mbaru ni kila mtu gwiciria ni to reduce ni to reduce tunyihanyihie corruption rate thiini wa Kenya ni uru kila saa ungithie Tanzania wigo wa Kenya andu mamba gukorora suspicious ri makarigwo niki ona mihuko ya wale marahutagutia tondu ro batigetige ndukamaiye ni gwitie media okay that's just our neighbor ungithie ona US ukaigua kwe mu Kenya urari guku araire billion icio kwa jana system ana citwara Kenya this thing has to stop no nginya turi nginya twari niguo na dignity wa Kenya na corruption ndigo start ati muthigari wa traffic ndikwe reke tuge nginya thiini wa mathukuru twambirie guthomithia ciana from the primary level niguo corruption ni njuru ni hano it is a sin how I call it hana topic it's a topic or a subject okay tondu tariu thigari magithi pass out muthenya ungi muturia kiganjo pass out parade makorio o mundu andike department ira renda guthie au maguko 90% mugaga traffic marenda guthie traffic iyo no na best traffic nigetha kurugamagia ngari ciene maheo mbia so no nginya to convert meciria itu niguo even in church makanitha goko na pastor ne guka na maguta no itiandu na mbere maundu nigetha heoke we need to change tutikauge no are me thirikari ni corrupt it has to start from the church andu makoro na sincerity ya ngoro ciao from our schools from our homes imagine you get handu korera ini urenda kuingira wone we koraihu one mundu uramanira ini haria wambe umuthimire umuikie mere akuhitukie that is corruption okay it has to start from us no nginya ambanirie na ithu otherwise Uhuru ni areka wega na ingioria muikari wothe wa Kenya kunyite Uhuru mbaru nake mundu anyitwo na mahitia ri ni atige kuga ni muingi ngani andu itu ngani andu akwa niguo mara sacrifice no kire wari aga we wiki niguo we must own up
as Kenyans, corruption has eaten so much from us. Na no nginya tumerekie nigetha turindi mugururi na tusave mbeca kabisa. Mheshimiwa, tukirekereria he maundu ma mathi na mbere bururi-ini megie defoleda, undu uyu urawona atia? No unyita mbaru kana urawona atia? Ni ndirona undu ucio uri mwega niguo angikorwo ni urarehe uteithio kwi Wanjiku. No ungikorwo undu uyu ureko referendum nigetha andu eri kana athatu mateithike yo unyita mbaru ndikunyita mbaru. Na I'm very candid kiuga atiriri through devolution ere okire go create 47 county government and one national government niguo we kundu maendeleo matari mekeka na riu devolution iretete maendeleo tu mashinani. You can no ukire gwaku uthi wone gavana waku niguo na mbeca ni iratiriko mashinani. Tari wira ucio turekira thiini wa county ya Kirinyaga ku make matauni cities turenda nginyagia gukinyangaga ndoro guthire turekira Kamburu stages and our parkings ni muguciona ni muguthie muone wira uria urarutwo. Imagine ko riu no tunyitithanie county toria motion urarehetwo ni mujumbe umwe wa guku tuike ati ni county 8 kana 9 kana 14 whichever. Kirinyaga with the 1,400 square kilometers andu aria me guku magithi gucaria service mangithiaga Nyeri tondu niyo yakiria wa former provincial mundu wi Kiambu athie Nyeri tondu gukinyithania ciothe ituike the former central province. Niona services ya mundu wi Gategi arenda gwikirwo Maramu kana tukumbura ni raurire kuragia flood agakinyiria ngavana Ndetori Nyeri nyingiuga uguo 47 counties irire ni irarehe representation ya njega kwi Wanjiku. And in fact besiria ikoragwo ukigua iraio ni andu corruption yo kuragia niguo itingeigana na mbeca iraheana to the counties icio iraio ni nyinge makiria koguo tungiamba tucokie mbeca iraio ni andu tutigukorwo na mbara ukinyeria Wanjiku ke services. Problem ni ati mbeca nyingi in billions na ningo ku example development project in our county ya Kirinyaga ikoragwo only 1.2 billion 1.2 billion. During the financial year 2016-2017 ni twaremirwo thirikari ire yari ko hindi iyo ni undu wa siasa makirega gwetia igoti uria tweritwo iyo uria gwatanyitwo ni treasury niguo koguo twaga gukinyia mark iria tweritwo tukirengo mbia no mbeca ici cia rengo ri ira reflect thiini wa 2017-2018 when we are in office turarengo milioni magana mana turatigirwo 800 million 800 million tutigeirwo right now ni undu wa VAT bill iria twaregire ikenyihanyirio turarengo ingi 150 million koguo development iria tutigeirwo Kirinyaga ni 650 million. Jira ugwa kathibitari ngorova ithathatu naki Wanjiku ekuthondekerwo bara naki ndawa tukugura naki nwanyita ndenda kuga mbeca iria ihuthagirwo ni counties ni tunini muno. Mbeca nyingi ciuraga through mega corruption nayo tungivota gukamburi tutikubatara referendum tutikubatara kunyihia constituency tutikubatara guscrab ite tukubatara tucokaniririe mbeca citu tuciramate tucigaye uria kwagirire no tutuge referendum ya guceria ite cia andu na wicio thie na mbere gwika atia. Mheshimiwa, tukirekereria no nyere rugwa gaka niko kahinda kega ukorwo kirora kamera ino ukianiria na muingi wa county ya Kirinyaga ukimere kaundu. Well, uringienda kwamba kuga ni gucokeria muingi wa Kirinyaga ngatho tondu Kirinyaga ni ikotuga is jubilated ni ya jubilee ona korwo gwitwa matungi tunini taturia twitagwo twa maua
aria matuturagia igoti-ini niguo tutirigia othe ndirenda kwira andu a Kirinyaga matuhe nafasi tumatungate na ndimacokerie ngatho tondu matuthurire overwhelmingly kwanja guku Mwea guku gwitu Mwea kura matuheire na ngoro imwe ngamenyihiria muno ngamera thank you na kiria ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka nĩ atĩ mũrĩmi kana mũikari wa Kirinyaga tũkwenda ikare maisha ma mundu ũrĩa wikaraga wega thĩinĩ wa thĩ njuge na gĩthũngũ turenda or rather we want every person within Kirinyaga County to live a dignified life na nikio tugu provide insurance services to provide tuvote kuveana subsidies ta fertilizer nigetha mũrĩmi ũcio crop yake yagire tumucererie thoko nigetha mũhuko ũkorwo na mbeca education facilities yagire ciana citũ ithome na the essence kana the bottom line ya maundu maria mothe tureka either ni guthondeka bara kana ni guthondeka business opportunities njega kana ni guceria market nigetha muikari wa Kirinyaga aikare maisha mega ta mundu wothe wikaraga thiini wa thĩ to live a dignified life mundu oka Kirinyaga mugeni agetia atie kuria kwagiriire nake muikari wa Kirinyaga akagia mwitio ati kuria kwagiriire mwana wa Kirinyaga na ndakarore malnutrition tari thina ura twina guo munene thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni obesity kumaanisha ni pale muno ikamitigate maundu mangi mirimu ira itagwa non communicable diseases ta diabetes high blood pressure maundu ta macio riu turenda irio turarima Kirinyaga ni very rich food by the way uko tutiwe ngaragu nikio murare mukahuna turare tukahuna riu tukaria mucere muno tugatukania na waru Mr. Chive so turenda kuga ihoya ritu na kioneki giakwa na nikio kioneki kia ngavana ni ikari ya Kirinyaga maikare maisha mega magwitira ta muikari wothe ikaraga thi to Kenya uikaraga thi no dignified life okay wagicoka kwi gavana ukimwena tukimwendete muno makiria twagithambira kumwendithĩria maundu mega thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga thank you okay tuma mereri ni akukinyirie niguo na mumenyo ucio ni mutongoria wa national gava ni ko west mura west wa iguru thank you muno makiria tuma na mheshimiwa Peter Ndambĩri ni deputy governor wa kaunti ya Kirinyaga urori wa Gikuyu ino ni tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka ni mheshimiwa wa bata koguo ria twamubatara na ria mwamubatara ni ari gukorwo agiuka guku twagikorwo tukianĩrĩra nake maundu megie uthii wa na mbere guku bũrũri-inĩ hamwe na maundu maria marathii na mbere na kwĩyumĩria tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka no tũgũthii na mbere